Yes, gathasha mwanya murereri wakwa kwa Mombi za TV. Nijitagwo Mombi wa Shira. Na muthenya wa umuthi ona kuri na heho nitokire kundu gugwitwo Githunguri guku ni Kiambu County. Na tokire guthoma ciigie urimi wa ng'ombe cia iria. Na utogwo rakiona haha uyu niwe mwambiriria wa kundu guku gwitagwo Samia Cattle breeders. Na niyo urona haha akiri na ng'ombe nyingi biũ, ena ng'ombe cirakamwo citarakamwo, no ni turietha muthenya umwe atuke twerethere icio ciothe. No muthenya wa umuthi hakiri na atumia na athuri megubundithagio uria ng'ombe cingimateithia na uria mangiiga ng'ombe ici ciri healthy. No reke twambe twaranirie na munene wa Samia atwire ambiriirie ate na njira nini tu nguhitu. Niĩ njĩtagwo John Iburu kuma Samia Cattle Breeders gũkũ nĩ gwakwa. Passion ya ukulima muno no njuge irehetwo makiria nĩ gũkorwo nĩ ndĩrona outcomes. I have the passion in me, no kũringana na results icio nĩcio citũmaga mũndũ agĩe na interest makiria ya gũruta biacara ĩrĩkũ, tondũ biacara ĩno yo nĩ biacara ĩ mbeca. Kũrĩ andũ mecigagĩra ũrĩmi rĩngĩ maka-opt gwĩka biacara ici ingĩ na makona mbeca. We no uge urimi wa ng'ombe cia iria uri na mbeca ni gukuhe mbeca ciaku cia kuhuthira cia mabataro? Tumeon comparison na biacara nyingi ndanaruta to ni hurite biacara ndigutire biacara ingiringithani no horo wa ng'ombe, tondu ng'ombe they run on system. Ni biacara yo ndibataraga waigirira ndibataraga nyingi ucoke muhuko wigirire niyo iranagi. Waigirira ni uguo ithia iranite na wega wa ng'ombe sikuhea faida na percentage. Koguo ni uramenya percentage yakwa ndeta mukulima niki na he ng'ombe. Obera ndwagaga hathara, ng'ombe iheaga mundu hathara ate? Ng'ombe in most cases tiga ngikorwo ni kurwara erwarite ni hinya muno ng'ombe gukuhe hathara, tondu kuma he iria thumu njau gutire kindu hau hothe, indo icio ciothe ni indo ciragucokaniriria mbe. Tariu ithuĩ thumu witu nitwendagia njina thumu wa 45-60 per week. Nona riu ndungikiuga ati he kindu kirathie waste. Nino nyende muthenya umwe gukarima ng'ombe cia iria ingiambiriria ha? Kwenda kumenya kurithia ng'ombe cia iria ubati kwamba kumenya breed, wambe uthome umenye uhoro wa breeding nigetha ukorwo wina the right breed ya kwambia nayo. Kumanagia na hau you will grow gradually, uthie step by step kahora. Ni ngwigwite kiuga muthenya wa Saturday ni ugakorwo na free training yakwa ndiramithondekire summit ya gucokeria audience yakwa ngatho, tondu ni makoretwo very supportive. Na then ndĩrenda go create another thing in mind ya kwi andu aingi ati to nginya wandikwo. Niĩ tariu niĩ ni thondeke, ino ni office yakwa ndiraka haha nigetha ngorwo niĩ ndina office yakwa thiini wa mugunda. Ndirabatara kumagara nyandikwo kana guthie gwetha wira kana ngorwo ati na githomo kinene ta chege yabatara gukorwo ndugamite ha. Considering you are a young person, ugiuga ni kia kupushire muno nginya kiuga ati ani gucoka Githunguri ngaremage ng'ombe cia iria? Results nicio ndakwira cipushaga mundu muno tondu ng'ombe ndikuona wina enough information ndiri hathara. Ni umete history ya andu ya rege baba wanyu ni arithagia ng'ombe cia iria? Of course niĩ nĩ nderetwo kundu kurarithio ng'ombe no matiakĩrĩithagia ng'ombe na ũgĩ, marĩithagia tũgombe tũrĩa twa ile kienyeji ile polepole. No rĩu thaa ici ona ũngiuga nĩ gũthi gũkomba rũni ona ũngĩenda atĩa gũtirĩ ũndũ ng'ombe ĩtangĩgwĩkĩra thaa ici anything. Ingĩenda ng'ombe no ũnyenderie? Ng'ombe no ngwenderie tondu ng'ombe ciraciarwo o muthenya. Na ng'ombe yo arĩngĩ gukorwo ĩkĩhe iria rĩigana atĩa kuringana na ng'ombe ciaku breed iria wĩna cio? Ng'ombe kũringana nĩ breed ĩrĩkũ. Tariu Friesians citũ cirutaga kuma gatagatĩ wa iria lita 25 to 45. Nacio tariu ici cia Girilando nĩ ũkũigua imwe ci 40 to 65 liters, 70 liters. Holsteins uguo kuringana nĩ breed ĩrĩkũ urenda, investment yaku urenda tumĩbange atĩa. Nĩ njukaga ngamba ngagũikarithi ngagu program ngakuonia investment yaku ũkũmĩhanda ũũ
tukuigirira mbeca ici results cikorwo cihana ũũ rĩu we kumanagia na hau ũkengage ũkamenya kana nĩ ũkũhota kuigirira mbeca irĩkũ wow umuthi uma na atumia na thuri reke twaranĩrie nĩma na maitũ witũ mamwe chege ũhoro wakwa ti mũru umuthi nĩ ũgũkĩte gũthoma ciĩgiĩ ng'ombe umuthi ngũkĩte gũthoma ciĩgiĩ ng'ombe no ũtĩre kaũndũ kamwe wathoma tondũ ndonire chege nĩ akũreheire ng'ombe arutĩte gũkũ nĩ ndaheire maitũ ng'ombe ya kũmũ appreciate tondũ onake mũrũ we nĩ anyitĩte guo na no tũragĩtwarithanio ũkona mũndũ ũyũ ndarĩ na makoro ng'ombe ĩragũtwara atĩa rĩu ng'ombe ĩyo ndareheirwo nĩ mũthuri ũyũ mwana wakwa nĩ ndwarĩte ũru tondũ no ĩragĩkũra nĩ njoketie ngatho rĩu maracoka maranjĩra no mende njũke thome nĩgetha ngĩe na ũgĩ wa ũrĩa ngũkĩrĩithia ng'ombe ĩyo maraheire rĩu nĩ gĩkeno kĩu ngenete na niĩ ndĩrakĩra arata akwa acirika arĩa tũthomaga nao ndĩramera tũke tũthome ciana ciakwa imwe ndĩramera tũke tũthome tũmenye ũrĩa tũgwĩka atĩa na ithuĩ ũrĩa tũkũrĩithia tũmenye kũrĩithia rĩ o toguo Chege aratwĩra menye ng'ombe ti mũrata wakwa nĩ biacara ndĩrahũra ĩraĩkiugo ndigage kũmĩtua ta ranjĩra ndige kũmĩtua take nyonaga ng'ombe ngona mũrĩmi ũngĩ hau ndikakuona Chege ũngĩ hau rũgongo menya nĩ biacara ndĩreka atĩa nĩ biacara ndĩrahũra na rĩu ndahũra biacara rĩ ndĩrĩ nĩ gũgĩtiga kũhũraga thimũ gakũmwĩra ndirĩ cukari na rĩu tondũ nĩ anyonia gacĩra rĩ no amanya rĩu nĩ ndagĩkena rĩu nĩ ngũhota kwendia iria na rĩu nyume harĩa ndĩrarĩ njĩke atĩa rĩu ndakĩmenya nginya ũrĩa ndĩkĩheaga ng'ombe irio tondũ niĩ ndĩrakĩheaga ona ngĩrĩkia gũkama nĩ ninire irio iria ngũmehete ndathiĩ gũkama rĩu nĩigua ndakĩmenya harĩa ndĩrakĩgũagĩra rĩu nĩ ndakena tondũ ndakiuhiga na ngagĩcokeria mũthuri ũyũ ngatho tondũ harĩ handũ aranjũkĩririe nĩ tondũ Ngai amĩteithie kũre rĩ na no agoka ahere ndume rĩ no na ndokĩra eni ona ngirora mwiroreri wakwa ngirora na atumia aya othe ni atumia akenu biũ nĩ maroneka nĩ mathoma kaũndũ kerũ mũthenya wa mũthĩ ana mũthuri ũyũ ngwendaga tũgeithie tũgeithie ngonyitĩrĩte no ũge marĩtwa make nĩ ndamũgeithia marĩtwa nĩ Njaũ wa Mũrĩu na nĩ njoki kuma Gatũndũ na nĩ njokire gũthoma gĩthomo gĩkĩ kuma gũkũ gwa Samia gũkũ nĩ Gĩthũngũri ngacokia ngatho mũno tondũ ndona niĩ yakwa ndĩna ng'ombe kiugũ ndikwĩmena mũno tondũ hena mwĩhoko nĩ ngũthianga twanyitana na Samia tondũ okorwo nĩ mũtumia nĩ akumĩra na heho ĩyo thaa 11 no iria rĩrĩa aragĩtwara horo no rĩu nĩ ndarĩkia kũmenya ng'ombe gĩthomo kĩa ng'ombe nĩ gũtwarana with time na mũndũ agathiĩ ongereire gĩthomo ũkenda tondũ gĩkũyũ kiugaga mwendi kagwacia gatugu nĩ kwenjera rĩu niĩ kuma ndagĩka ĩno nĩ ngwanjia kwenjera na nĩgetha tondũ ngono nĩ ikoragwo ng'ombe-inĩ rĩ thiĩ gĩthomo na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ kuma gũkũ gwa Samia ona nĩ wangenia ndigũkĩũria ciũria nyingĩ mũno nĩ ũrenda kũmenya mũno Samia twĩre ũrĩa mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra kũrĩa page-inĩ cia Facebook, TikTok no tũririkane ũhoro wa startup ũngĩenda gũtũkinyĩra twĩna namba citũ cia thimũ nĩcio ici twandĩkĩte haha thĩ 0793733298 kana 0715475625 na social media citũ ciothe twĩta Samia Cattle Breeders kuma TikTok, Facebook, YouTube kila kũndũ social media platforms ciothe gũtirĩ handũ tũtarĩ then passion itũ nene mũno ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa Juma nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na informations andũ aingĩ makorirwo niĩ ndĩrenda kwendia ng'ombe ndĩrenda kwenderia mũthuri ũyũ ng'ombe itekwenda kũmũhe information ya ũrĩa egũthiĩ gwĩka because I won't say mũndũ gũkoroka no nĩ mũndũ arahũra we eteithĩke ehere na hĩndĩ ĩrĩa tũreka ũguo atĩ nĩ ndakũhe ng'ombe we ndũrĩ na information ya ũrĩa ũgũthiĩ gwĩka na ng'ombe ĩyo of course wona bad results andũ nĩ makuaga ngoro makauga wĩra ũcio timwe no ithuĩ totaniĩ ndĩna passion ĩyo thĩinĩ wakwa nĩ kĩroto gĩakwa kuona industry ĩno nĩ ĩraranwo nĩ andũ aingĩ tarĩu ũngĩthiĩ America farmers nĩ andũ arĩa metigĩrĩtwo mũno farmers kũu mathiaga na ndege waithiĩ association-inĩ ciothe wĩragwo those are farmers
tondu nime hotete kwi organize na magakorwo na good information nie na nie ingiteithia andu atia tondu ingikioya thi yothe tuike yakwa ni nguciriria andu ingi tukorwo industry ini itu turi andu aingi riu gerie go pass information iria winayo na nikio ndiraugire ndikurihia ngwenda andu moke kana wanagura ng'ombe naku kana wa urithagia atia ukahaha wibundithie and in return tokona ciana ciakwa nicio cigekwo atia. Wow. Nirakigwa ni atuite ituga aria gukora gibundithania ngwicira ni turi gicemanagia maita maingi muno ya muthenya wa umuthi uma muthenya wa atumia na athuri gubundithio ria mekwiga ng'ombe cia iria uria cingimahe mbeca uria mariciheaga irio to gucirera kienyeji tondu nani ngureire mwena wa Nyeri na kou raragara ta yakwa atiriri uranjirire he mbembe tukuhanda cia silage ni ngumuonia uhoro wa guthondeka silage mutige kurima uhoro wa macani tondu macani thaisi icio ni ndikuga ni moru no ni biashara cirathi cihetukitwo ni mahinda currently bururi ni uratenyera muno thi ni iratenyera maundu onawe ni uramenya he hindi twaguraga kwari mutu ati wa ciringi 50 thaisi mutu ni 200 na ungiaga gutwarana na mahinda income yaku yathie thi the more ugukona activity ya survival ni riu andu mathi makitwaranaga na mahinda gutwarana na mahinda okorwo wina mugunda ucio tiga utilize to your fullest riu mbembe icio we nacio cikuo ugweto gutikuhanda kuma mbegu jina tuike silage na tuike ya guconsume ni ng'ombe guonie ukorwo riri you are a manufacturer in agriculture industry uraruta kuma mbembe ugoka ukamitua silage iga consume ni ng'ombe igathio ni ng'ombe ukaruta iria no kendia na riga consume ni andu nona no waingira you are a manufacturer in the industry riu utige gukorwo atiriri urarithi na information ciene ngima nguthi kuhanda tukurekeria hamwe rureri wakwa ni njitagwo Mumbi wa Shira yake ni kirago Video ni nyanya lagi mana matano. No ikigurithwo ni ng'ombe. Na ndero riri. Ndero riri mugora wa kuingira ate mugunda uyu. Na ni nene hire nuthu ika na hanini. Ni nuthu ika. Kule mucio mina kwa tome muda ika ithatu. Na nikasikia tena ika ithatu. Amene ikire na ng'ombe. Ikire na ng'ombe wa kule takaria ni agiri mana matano mugunda uyu wake ri ni nuthu ika mugunda uyu tutone ika ithatu ri kuma ndacia ri ndikyo gurite kinene muno na ng'ombe no kunywa iria mugunda ika cigana ithatu ri yake ya yumu mugunda ni nuthu ki nuthu ika ndikyo kiru gika batari tukino na pia tukuriha muka mwiki atia muke muthoma mukiigwo ni ndo kire githoma mundu ni kuhiwa kiga omuthe nikyo ndumya na hau ndathi ndathoma kwa ndathoma ri ngoka na benda tiri gi Saturday ya mweri ino turorete ya mweri nyathira wina training ne yakoya yaku ne yaku give back to the community tondu na ni korete tu support riu ri kamera ina miaka igana ina miaka 29 miaka 29 ni na mamwe ronde ni hau no ke atukaga ithuĩ rĩ twakinya tukirana na ng'ombe tukirana na ng'o rĩu mami onaga ng'ombe akona tarĩ mũrĩmi ũgende rũgongo ndoĩ ng'ombe abatiĩ kũmũhe kĩ iria onaga ng'ombe tarĩ mwana aciarire no ng'ombe ĩbatiĩ gũkorwo ũkĩmũhe mbiaca ikio rĩa mũrĩa gũkũmutie kũrora ng'ombe cikĩ ciarata tarĩ aratanyu hau tarĩ agũta stress ũrĩa ng'ombe itakĩ ita biacara mũgũnda nĩ nuthu ĩka ndĩra mũtaria atĩ tũrĩma mũgũnda ũcio wake rĩ ĩka ithatũ ũngĩkatĩa nacio ta matarĩrie ĩka ithatũ nĩ cigũgũthondekera mbeca tondũ ona ũngiuga nuthu ĩka nĩyo ũkũrĩithĩria ukiri na about 2.5 acres iria ũngĩhota gũthondeka nacio kĩndũ iria wekithĩria mathabu ĩka igĩrĩ ũngĩhanda silage no na ĩka ĩmwe ĩkũheaga rori 5 cia mahuti
rori ithano nĩ tani 12 icio nĩ tani 60 tani 60 rĩ silage ona ũngĩendia raithi biũ na ciringi 10 pa kg ona icio nĩ mbia cigana arĩa moĩ mathabu nĩ magana maigana matandatũ AKM ndĩra igĩrĩ nĩ cigũkũ ndĩra atĩrĩrĩ niĩ no nĩkoigire mathabu no kũmakonya na mathabu gwĩkaga he kũmakonya tondũ nĩgũceka gwĩkĩrumi he mũthi mũkonya macani ta AKM rĩ mũhaigĩte silage cirĩ ta mekĩra mathabu ma AKM ya silage ndakwĩra atĩrĩrĩ nona AKM ya silage guarantee ĩkũheaga rori cigana ithano mĩeri igana thutha tau ũhandĩte super napier nĩ after each and every 45 days mĩeri ĩno 45 days 45 to 60 days koguo nĩ ona ũngiuga mwaka ũkorwo na imera cigana ithatũ o kĩmera gĩgakũhe rori cigana rori ĩmwe nĩ tani 10 na cigana koguo ũngĩ multiply tani 12 multiply by 5 wĩna tani 40 igana ona ũngĩkiuga nĩ biacara ya gũkĩendagia mahuti wendie silage yaku ũmĩprepare ũke ũthome ũmenye gũthondeka silage tuge nĩ silage ĩyo ũrĩendagia tani 60 ũngĩciendia na ciringi 10 icio nĩ 600 no consume gũthondeka kũhanda mahuti mau na gwĩka atĩa maũndũ mothe nginya silage matangĩ consume 30% of that na macani rĩ ũtue nĩguo ũthio nĩ mũndũ nĩ mwa gũtere nĩguo akwĩra kahe ng'ombe kana maheni akwĩra ucoke macani maya rĩ ũthio nare banda ũthio arĩ he mathabu twĩkaga atĩa rĩu ndĩrenda kĩrĩa gũkĩte gũkũ ndĩrenda mũndũ agĩgwĩciria mũndũ he kaũndũ kagokona rĩ ũkanjĩ gwĩciria ke no mwanake ũyũ naniĩ mbere wakwa nĩ mĩaka 29 tũrĩ arika ĩno ngari ya milioni 8 harĩ kĩ aragũra ya milioni 15 Mombasa o ng'ombe tondũ makauga we aragũra ndegũ ĩrĩ ya ngirigatũ akendia mbegũ ngiri twĩ no merera kũrũga magana na nĩ mkulima nĩ ndathiĩ gwambĩrwo bana ĩno na ndwarwo nĩ escort ndienda gũthiĩ na ikuru no nena tubaru ĩrĩa harĩa mbere ikiaga njĩra gĩkwĩra no nĩ igo no ithuĩ yo nĩ tatũire ng'ombe nĩ arata ndĩra kuma mũthĩ ũmenye ng'ombe yakwa ndĩrakũheithia nĩ thũ yaũ nĩ thũ yaku gũkorwo ndĩrakũheithia nĩ thũ yaku gathomie kaũndũ kangĩ ndathire kĩgora kũgera icio cia mĩrĩngi no ũguo ng'ombe cia tondũ kamangui ona kamangui ĩngĩrũma mũno nĩraigua ona kamangui gũkĩra ng'ombe icio nyendĩ kamangui gũkĩra gĩcagi tondũ ng'ombe ĩyo rĩ mami atokaga okĩra ikũmi na ĩmwe athimũrire okĩra ikũmi na ĩmwe athimũra akamĩtwara iria thĩri acoke ng'ombe nĩ ciume maĩ mũira nyita cai kamba ĩgĩre ng'ombe maĩ ndarena mũgũnda ũcio wothe mamie naguo rĩ ũrĩa nĩ ng'ombe ici ndeka mathimũraga ngiri ithano ndioka gũkũ mathabu ndĩronire magĩka gũkũ ma ng'ombe rĩ ena ngari ya milioni cigana milioni 8 ĩno nĩ besara ya gũkua thumu wake mahuti make ena pickup ya gũtwara iria orĩ gĩtara kĩgana gũkũ na mũgũnda wake kwĩna andĩgĩrĩra na 17 nĩ athomire ĩmwe ĩkamũtua mbombo ĩyo no thikĩrĩria rĩu nĩ ndeka macani ndarora macani rĩ ũrĩa mararaga banda rĩ ũcoke makamũtua makohe ngiri magana mbona thiĩ ũkĩkũhe ngiri magana mami ona no macani ngiri magana maigana mana atũre kũu aigatanaga macani anga nĩ matairwo anga nĩ makũrĩirwo nĩ macehirwo he mathabu ũkĩka kila mũndũ kana nĩ gwĩci ĩkĩona to inyuĩ nĩ maragia na mĩgũnda rĩ thirikari tũrageria gũka mwena ũyũ ũngĩ kaina gũthondeka video tũrathondeka gũthomithia tondũ maragia na kĩ mũgũnda nĩ mũtingĩ ingĩthiĩ kũrĩa mĩena mũgũnda tũkũhĩtania ĩkaona niĩ ndĩtindĩkagia gũkũ social media TikTok na kũrĩa kũngĩ rĩu ndĩrenda waya woka gũkũ ũgerie gwĩci rĩu nĩ kũmũtaro harĩa ndĩrenda mũthenya mwĩkithio mathabu mũgwĩkithio ng'ombe batiĩ gũgũtigĩria kĩ kĩrĩa batiĩ kũrĩa maũndũ mau mothe muona tũthiĩ tũmandalaini ũmenye atĩrĩrĩ ng'ombe ĩno nĩgetha niĩ wona ndaigĩra investment ĩno ĩrĩrĩaga kĩna ĩrĩkaga atĩa ĩrĩndigagĩria kĩ nĩgetha we wĩta mũkũrĩma ũgĩka ithabu rĩaku tondũ nĩ ndakũhe analyzation yothe ũrĩa ng'ombe batiĩ gũkorwo na kuma kũgũra we wĩyũrie wĩta mũkũrĩma mbeca ciakwa ndaigĩrĩra ndona result ĩno nĩ ndĩendaga mbeca icio nĩ cirĩ nyandĩkaga ndĩkariganĩrwo ũrĩa kĩrĩa tukũ iria rĩrĩ rĩaku we wendagia nakũu
Raise your pressure. Although with the time I must do variation. Or do no variation, do it. Nego itekira tukifikiria kuhingua maito. Andũ mecĩtie ũguo rĩ. Nĩ ũrĩ ũratwara kĩndũ gĩaku thoko. Sasa wakinya No nĩ ũrorio ũrĩa gũthiĩ thoko nĩkĩ? Nĩũrire watwarire. Agũtwarire nĩkĩ? Ayo wathiĩ thoko ũguo na maũndũ no ndĩ maũndũ na nĩ ndĩ ngoretwo na andũ kumaka. Nĩ no ndĩraigua ta tũiganĩra. Ndagia biacara. O ũrĩa wenda. Ciringi 52. Kwa pressure. Ino ndage gũkũri. Ũgagĩcagi na gũtwarithia. Ndĩrarĩ mũthirikari onete mũthirikari. Nake yo mweri na kare ng'ombe. Toka sasa nikimuda yana yana hivi. Ndio ya mbona ndio huduma nataka kwa hiyo hiyo ng'ombe kama hiyo. Oga niko kwa kuja. Na kira ya jina. Kama ndio ngui. Kwa ndio ndio kama mtu mmoja ng'ombe. Ugenda ki? No. Wewe utikire kana ndio ukaenda.